Nĩ firigiceni ĩrĩa ĩratabanĩrio hwaĩ wa ira muoroto arĩ kũhĩtana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩcabithia mabuku marĩa matakinyanĩire ikĩro-inĩ ciĩgiĩ ũcabithia wa mabuku. Firigiceni ĩno ĩratongoretio nĩ mũnini wa mũrũgami mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana na indo ta ici Otieno Adela. Adela augĩte nĩ makoretwo makĩamũkĩra mateta maingĩ megiĩ thũgũrĩ ya mabuku maya iria icũngĩrĩire hathara ya mabilioni ma mbeca kũrĩ kambuni cia ũcabithia na andĩki a mabuku maya. And their market share per year from these books is around 20 billion. So 35% translates to around 7 billion that goes into the hands of the counterfeiters annually. And apart from the publishers losing that market share, the authors, those who write these books, also lose royalties. They lose money. Because if the publishers cannot sell their books, they can't get royalties. And in the process, it demotivates them. Hĩndĩ ya firigiceni ĩno, maingĩ ma mabuku marĩa marahithũkirio marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcabithio nĩ marĩa marahũthĩka mathukuru-inĩ, kũrĩa Adela athingatĩte aciari na arutwo matikahenererio nĩ thogora wa thĩ wa mabuku ta maya. Whenever we have this book subjected to a bit of cross-checking, you find that the spellings are wrong. You find that some things are wrong totally. You know, some pages are totally wrong from the original book. And this maybe, you never know, maybe this could also contribute to children or our students failing. Ihinda rĩu abitha ũyũ nĩ eranĩire kũnyitithia thing'a firigiceni ta ici, akiuga arĩa maratabania thũgũrĩ ta ĩno matikwĩrica. Handũ-inĩ ha Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.